Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arĩmi a macani gĩthĩ-inĩ gĩa Thomaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi nĩ morĩtio mathio na mbere na kũnyitĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magunĩka na njĩra nene. Arĩmi marenda marũmbũiyo na njĩra ya kũheo gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbonathi ya o mwaka mweri-inĩ wa Njanuari, makĩria rĩrĩa magakorwo magĩcokia ciana ciao thukuru. Njanuari nĩ tũrathiĩ gũcokia ciana cukuru na tũtina mbeca cia macani. Koguo tũkama request metĩkĩre gũtũnengera mini bonus mweri wa Njanuari itikathi bare yumagĩra mweri-inĩ wa kana. Koguo niĩ ndĩra arĩrĩria andũ arĩa mothe tũtena mbia cia gũcokia ciana Njanuari tũbewe ciringi 10 nĩgetha ciana citũ ibote gũthoma. Na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ithĩi mwena ũyũ, majani ma Orthodox nĩ mareka wega thoko-inĩ cia nja wa bũrũri na nĩ igũkorwo igĩteithia arĩmi makĩria. Ũrĩa cai watuo wathiĩ factory waniario ekĩra maĩ-inĩ ũkauma o ithangũ rĩu, ĩyo nĩ Orthodox tea na nĩyo mwarabu ndaika ĩno arenda. Ũmũthĩ tũrathiĩ Orthodox yetererwe kũgũrwa kĩogu. Ũyũ nĩ wĩra directors macirikianĩte nĩgetha mabote as much as possible kuona mũrĩmi na reap the benefit ya ũkũria wake. Arĩmi magathĩrĩirie ũtongoria mwerũ ũrĩa wĩrĩga kũmbwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa majani na maroria ũteti wĩigwo haraya na ũrĩmi ũyũ. Nĩ tuoiga atĩrĩrĩ, tiyo reform ya ĩkĩtwo nĩ tie mbũmbũri itũ rĩ, sisi tumekubaliana naye. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thomaita gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.